Hi, habari zenu? Good evening, good morning, good afternoon, depending na hali yole. Kana tigua? Kabisa. Oh yes. Salama? Wewe uko sawa? Mimi niko sawa kabisa. Happy holidays. Happy holidays. Ngaire kia gikwire ni Christmas. Vacation ni ahetoka oguo. No by the Christmas ino ndiratamburu. Ono tigane yo. Vacation ni ahetoka oguo. Vacation ni athi oguo. Atugathie January. Ati na hindi yo neritwo ndikambe guthie ihene ngiroka mwaki ya November. Arikana mwaki ya gucina. Igu nekambie gubangirwo. Ndugacine mundu wa. Gubangirwo wega reke nguire. Tukiu nginya andu makirwo mabiku donate nginya nginya kwa costumes. Ajuragia ate bro. Kwani ilikuwa kupangwa? Babangirwo ngo ngairo mwokeku. Tupangu ingwi. Rĩu tukirwo atĩrĩ tererai anga thigũkũ keke agareke open day. Reke tuge atĩrĩ. Reke taita cia katutu ciume. Ciroimire gũtirĩ kĩota kĩu tũraigua. Reke tũhopu atĩrĩ tondũ twĩ December January nĩyo tũkerwo tukahuruke. Ni in fact by the January nĩ rega tondũ gũtikoragwo na andũ aingĩ. Ona November tuonete gũtikoragwo na andũ aingĩ. No, November nĩ andũ aingĩ and especially andũ a diaspora nĩ majagia kũinũka mũciĩ. Arabu ũgakora rĩu akorwo mũndũ ta Mombatha ũguo Malindi ta kũu ũguo. Ona riboti cia ikuhĩ iroiga a Kenya nĩo aingĩ kũrĩa. Kũu. Local tourists. Ndona news ici. Local tourists. Nĩo mathiĩte gwĩ treats. International tourists. Nĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa tũtengerete mwaka ũyũ. Nĩ gũcokia ngatho. Rĩu nona tũngĩrakorirwo tũrĩ aingĩ. Tũremwo nginya nĩ gwĩcokeria ngatho. Nĩ twahĩngĩcirwo. Reke twarie ma. Twĩ ndarĩ haha. Nĩ twahĩngĩcirwo. Nĩ atũhĩngĩcire. Na Ngai no aramuona tondũ nĩ agĩtũhĩngĩcire. No ndekũra makorodi athireri. Hithi ndingĩtuĩka frustrated mwaka ũyũ ũtanatiga. Ndũkaigua wĩna thĩna. Ndĩrĩtio gũcoka ngao twarwo. Ndũkaigua wĩna thĩna. Rĩu wathi handũ ũkehutia tondũ nĩ ũramenya nĩ harĩ irio. Ũgakora gũtirĩ irio. Maithe mũndũ aigua ikorwo ina magai. Ngoro ina magai. Ĩni. Rĩu rĩ karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ na tũkaribisha nginya mũthenya wa Saturday. Oh yes. Tondũ mũthenya wa Saturday mũthenya mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Twatigia thikũ igĩrĩ tu. Andũ ta Lucy Madziuk magĩũka kwamũkĩra title that document. Imagine. Arĩa moigaga gũtirĩ document ta ĩyo. Arĩa moigaga is a scam. Arĩa moigaga nĩ mwahenirio nĩ mwahĩngĩcirwo. Saturday is the day. Yes. Tukaroka kuongerera inya na magoka na aira andũ arĩa mameraga atĩ matigagũre akorwo wĩna mũndũ wakwĩrĩte ndũkagũre ndũgoke kwendia mũira wa mũndũ wĩ haha mũira wa mũndũ wĩ haha nĩgetha onie andũ arĩa moigaga atĩ ndangĩgũra bas mũthenya wa Saturday akorwo mahe mũndũ wa ku discourage agakwĩra ndũkagũre mũthenya wa Saturday make sure nĩ wakua mũndũ ũcio mũke nake nĩgetha nganja ithire Saturday tũgĩkũnengera no make sure nĩ twahũrwo gabica nawe ũkĩnengerwo yes make sure no wakũhũrwo gabica kega tũngĩkũnengera ũguo tondũ nĩ ngakorwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo niwe it is me niwe guest of honor. No. Guest of the respect. Extinguished guests.
Nĩ wacio. Uka make sure twahũrwo mbica nginengera ithe nĩ mũirĩtu waku mwanake waku kana we nigetha acio moigaga ndũngĩona rĩ kana ciarĩ atĩ gũtiarĩ ũndũ ta ũcio rĩ wekĩra gabica status rĩ na Facebook na profile rĩ wakinya information. Kabisa, by the way it is good muthenya wa Saturday by the way o mũndũ agakua mũira na reke ngĩkwĩre muthenya wa ũmũthĩ ngũroraga list ĩrĩa twĩnayo ya Saturday hena customer ũmwe agĩũka kũgũra rĩ erĩtwo aca nĩ ũgũtunywo rĩu nyonire ena list ya andũ 10 aira a muthenya wa Saturday. Ona hakĩrĩ mũndũ wĩ handũ amenye na andũ tana hena mũndũ handũ amenye na andũ tana magoka gwĩkĩra wĩira Saturday tondũ by the way he bata hivyo nasema ziu kwanza mimi niliwaudhi hao watu na kubai number 1 2 3 and 4 in phase 2 akashindwa huyu mtu anataka kukoniwa hizo products zote how niona Juma Mothi ile weroka imagine wewe roima Nairobi na nĩ wĩkuĩte harũrũka hetoka KU kũrũka piũ hetoka bypass ndũkaingĩre Rũirũ ikũrũka Kimbo ndũkaingĩre Toro harũrũka tigana Toro he handũ tũrĩmĩonera wona ĩrĩta harũrũka piũ nginya Kenyatta Road hũra U-turn Kenyatta Road hana tũracoka rĩu na taũni ũkatu wakinya haha ũtanakinya Toro wega rĩ bas iyo Shell mwena ũyũ hena Shell mwena ũyũ nĩwona mũkĩra ũyũ ngĩrĩ mwana ũcio rĩ Ruiru Sports Club ũguo we roima na Thĩka ũkaigwo hau imagine hau gĩti ona we roima na taũni Toro nĩ harĩ stage kana hau Delta no menya aigĩrwo Toro nĩ akũigĩrwo kũnene nĩ aigĩrwo hau kĩrĩa hau Shell akĩre the opposite side rĩu hihi ũgatũma amũkĩre taito yaku nĩ wagũrire matuka tutu kana nĩ kũigua araigua andũ makĩheo taito waigire atĩ reke njetere nyone kana nĩ cikuma menye kana nĩ kũhĩngĩcwo mahĩngĩcagwo taito ĩngĩ na ĩngĩ 327 imagine na no tũgakua taito cia andũ a Baranja phase 1 phase 2 na phase 3 arĩa matacio in fact today nĩguo tũgwĩkaga packaging ya taito icio ciothe na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Grace wa Irimũ Grace wa Irimũ akenete Grace wa Irimũ geithĩka mũno atĩ my son and my bestie watakuja lakini miti imemea mabado miti yake imemea by the way very good miti yaku nĩ meru Grace nikuguo ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria tũkĩhinga mwaka twamerire mũkaheo taito mbere ya thigũkũ ya 25 tulidanganya ama tuliongea ukweli tumeongea ukweli toigire buroti icio ciothe ina taito kwanza twamerete before mweri 24 before mweri 24 imagine Saturday mweri cigana 18 in fact taito ici cirakiumire mbere ya mweri 24 na kũnene na wiki ici ndio last week imagine they are in the office na by the way mũthĩ hena madam ũgũkĩte wabici etagwo Faith nĩ wa group ĩrĩa ya Caro okay she had come to the office today and she was very happy egũkũ ona Caro egũkũ I understand she's here Caro ndũngĩhũrĩra na burati ciĩna taito na ndũngĩhũrĩra hena madam ũgwĩtwo Ann ona akĩanjĩrire within rĩu acio othe nĩ arĩa me within group yo ya Madam Caro by the way na nĩ akenu tondũ taito ciao ciothe ci wabici so atĩ ũndũ ta nganja kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ document yo tũgakorwo tũkĩrĩ mũthenya wa Saturday thika nĩ ũramenya atĩ andũ othe nĩ magakorwo makĩgwatĩra taito ciao apart from project ĩrĩa tũratiriha Faraja Garden phase 4 no muthenya wa Saturday na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ona makagũra muthenya wa Saturday no rĩu kĩũria rĩngĩ nĩ mage ha kũgũra unajua thĩna nĩ mage ha kũgũra thĩna nĩ mwage tondũ ũmũthĩ arĩa mauma site visit reke tuge mangĩrĩ harĩ tuge nĩ past tense gũkũra rĩ past tense no kũngĩkinya nĩ ũrenda Faraja phase 4 tondũ andũ matwarwo site maheagwo nginya rũciũ thaa cigana Ogia tukamahe rũciũ nginya 4 nginya thaa 10 rĩu we nawe buroti iria itigarĩte thigũkũ nĩ cigana
ukigwa kikondi gukura ni cigana ri onamenya andu acio mangibuku ri ciatigaite around broti between 10 to 15. Yes. So most likely acio mangika atiri wahota kuigua bairo cio ni tukiuga hatiri broti. So you kire tukwenda wike o tha ici ndagika ici ingira kuria mtandao-ini kana wingire WhatsApp yakwa kana ya director uga ni urenda broti ya Faraja Gardens phase 4 na kindu kiri tukuhotagira nakio ni title. Yes. Tutiaragia muno no twende kwaria muno no turemwo reke taito yarie reke taito ikamwaragiria tariu ni andu a diaspora ni akenu othe ni akenu no na ta Madam Lucy uri arakena ati Saturday akainuka na taito ciake 4 anyitite uguo na moko 4 na wega mundu wothe ugurite katutu akinyirwo ni ndumiririo mundu wothe ugurite katutu Gardens tondu andu ni makinyite handu makona ikayetiriri kabururi wa Kenya gutakagĩa na kambuni genuine kabururi wa Kenya gutakagĩa na ito tutariwa andu ari ngitwaritie no igwa mundu ni ndu ire ngurite riara na ni uru ida kono ni andu wao kana age kuheo taito kuri agurirwo and it is very sad. So kaba gukwira atiriri ona we wona ata tutangiheana taito uka muthenya wa Saturday kana utuma mundu muthenya wa Saturday okay igongona rikakorwo rikimemerekio moja kwa moja both Facebook na YouTube na kugo gutire mundu takahota kwirorera uria gwako gugithie na mbere nigetha ona aya me haha ari ringi mundu wina guoya bado ati ni aroiga ni kuigithia no ndi kuigithia tondu ndiramenya it is good muthenya wa Saturday mugaikara ha mitambo-ini nigetha mwirorere nigetha ona inyu mukorwo mugikira uira ati kambuni ya Golden Dreams kiria tumwiragira nikio tumuneaga ithu turekaga title deed ikaria by the way and so far right now andu a diaspora ni njui aige already ni mabilivete ati tutia mateaga baruthi ndwa mateire wa marehire the right place wa marehire the right place yes ni mungekuithia murigo of course riu ni thito icio 327 ni ciumete ri na itore akuruta ingi cia Faraja wana na tu cia riki 173 riri na iria ciroimire the other day cia Faraja 3 79 no ukijia cia Faraja point kuma kwa tokorwo wina kiundu imagine riri Saturday uka wambe urie nyama ucoke onengero taito yaku na magoka matarite wihutie kuma umuthi ndukarie ni undu wa Saturday abiririe kunywa tumai no gakinya tene nigetha ona ugakorwo haria mbere uikare haria mbere nigetha o make sure ati nuona andu ni manengerwo title deed ciao tondu by the way gutire kindu kia bata ta kugura mugunda ugekira title muhuko by the imagine you become one of those people who own Kenya yes ate ugitarwo ndara who owns Kenya we party yao ni ndu wa title deed okay we Kenya kigwetwo ri ukahahuka imagine iko imagine we to muikari you own wina gicunji you have a property wina gicunji handu ati ona andu makiaria makiuga ona ni inake ona ndurekira yes uri hotaga kwiaria na no agatwiri andu atiriri kira gitumaga tukene hindi turaheana title deeds nitori tuwi andu ingi maguraga tiri nigetha mone title na kira kingituma menye ni waona handu haku ni thuru kunengerwo document iyo no tuge maundu maingi tungimwirira ati na wamenya no turakimathinjira tiaka ni uramira turamathinjira to title tugakuhe ukoria ndegwa kuma andu aku moke marie ndegwa na ndegwa kitu hingi ukuringana na twitite anduri na tariu menya katutu ti project nini ri ni obati by the way so true Ngai ni agututeithia na tuhe hinya tondira kuri andu matakaria no letari ibi so tukiheaga gite atumahe gia kuria ndokage tutikaria ndwire ke ngwiri tariu eko ugo mwaratu mandu 10 na no aririkana hindi yangi ndwarire ndahingĩca ni no ya gutinda kamera-ini andu mona atorĩire gũcio no ndahĩngĩcirwo hindi yangi ndwarire Ngai no mwega ndokauge Saturday tutikaria irio ni nyingi biũ gutire mundu utakaria by the way na nikio turamwira mugiuka muthenya wa Saturday ri mundu agoka na arata eri kana atatu kuwa arata eri kana atatu by the way ukareke mariganire tondu andu acio ri na gutire kindu gitukenagia
ta andu mokite gwikira wira ati nduri wagura na ithuĩ no ni woka gwikira wira ati taito ni iraheanwo na tukiaria horo wa project ya Katutu the project irarikire just the other day and we feel honored tukihendo ciothe taito andu makiri andu magana 3 ma 27 also including aria matowete cia Faraja 3 tu makihotire guthingirwo by the way so we feel okay, we feel nice tugakena na tugetea na tukagia na confidence muno makiria na niko tukara haha tukarie twino camba by the way tondũ rĩngĩ kwĩra ko tutiko turutĩte taito we mũngĩhũra thimũ tukarenga tondũ tuthie na ũndũ tũngĩmwĩra so mũthenya wa Saturday please tene nĩ thaa cigana igongona nĩkanjiria thaa 4 but you're supposed to be there by 9 ukatene by the way rekia ndu makini director acereru ndio tukinya katene na Wambui haithu tutira thina no director ndagecerwo tondu ni official iro official iro meikaraga membure alaga jiwe official iro tutue ikaraga membure ke tutue nigo turatua tutio ikora ikaraga by the way tutue ikaraga membure no akira mono goka hauru iro sports club asa ndagika 2 akorwa kinyete uguo nie na Farothi tugakorwo tukinyete tene tugakorwo tukinyete tene ithui no director tuzaithirie no director tuzaithirie Tari mundu gitwo cieka irega I have been called 10 acres of land. What? 10 acres. That's a lot. That's a lot by the way. Na ni umwe gwiciria wale magurite na ithuĩ. Yes. My brother will represent me on Saturday when I receive those title deeds. I will be title deeds. Ateleto Shikai. Oh, rĩu tũtingĩmenya rĩtwa rĩake. Marĩtwa marĩa me title-inĩ. Akone Lucy Mazuku nĩ akonetwo ĩka igĩrĩ. Anakono 2 acres. Serious. Rĩu rutayo kĩmanengera title rĩ. Kinyoka iguo kenete. Ugetia. Nina ndeciria ko ni mugeni wa Tiongo kana Nyambura. Agakugeithia. Na nika ko ndimenyitete uguo. Wa Nyambura ni oke muthenya ucio by the way. Akorwo na akiari mugeni wa Gitio muthenya ucio. Representative wa mugeni wa Gitio. Nigetha by the way andu aya me haha. Ego Masimo Irore. Oh, ni ndamuona. Irore. So agwa gatuma brother yes. Ni brother yake Ogokai. It is okay. Bora ni ikinye na horwo gabisa. Riu araigwa uru tukiario horo wa title na ndagurite ri. Ithe twagure Faraja Gardens phase 4 ino werathira. Ni nigetha onawe ri nona next year. Next year January muico. January muico kana kiambiririe ge February nayo gakorwo gitia wina title ya. Aya Faraja wana tu na Katutu ria marete ya ici. Guko ri. Thaici mareigua kuigua piu. To ni maramenya. Tamarisi akoragwo au. Tamarisi. Tioi. Tidu mwanangaga. Ati Tamarisi. Umenye, nditigagira kumugweta. We Tamarisi we. Katika ko we. Ndotige. Nikinya muranagia na Tamarisi ri ndikwenda reke njere hau. Muguthugwa mukirwa. Riu ri cera mugaci geithika gikuria Ciaro. Mr. C geithika na ene ndakuona guku. Riu ri we otagurite Katutu Gardens kana Faraja 1 Faraja 1 Faraja 2 Faraja 3 Katutu Gardens. We otagurite kuu ndukamake. Mwakwandura hena taito muthenya wa Saturday mafuito iri ho no tugutumire thaa ici woya no korwo ni kia tutigetie ciara between 10 to 15 na nauga kuma ndo site na to ni macagurire ri before marihite bairo cio thaa 10 ri nona ngirisho 50 no ikurugamirire kuhota kubuku kia hau nigetha ari ange makehio muthenya wa Saturday mathirikagie online merage na watigia hanini yaku yume Mutietie mapu. So kire gwikire namba ya director ni 0729 870 kana yakwa 0798008008 atoro igire ati no man ke business andu mana kono andu mana hendi andu mana
mananga mbeca ciao andu manate mbeca na tutingĩtĩkĩra ũgate mbeca rĩngĩ kwĩna andũ mangĩhota gũkũhe kĩndũ genuine. So what we are talking about is all about title deeds. Ithuĩ language itũ nĩ ya title na tũtirĩ haha atĩ kũruta title thikũ cigana ũcoke tũtige kũruta. Na tũtiaragia mũno tũrekaga ta itwĩkaria ona twaikaria nĩ tũmĩkaga sure nĩ twa deliver tondũ the most important thing ũguo ndoiga ũngĩhĩtia ũgũre mũgũnda wage title wenda kauge ũcio mũgũnda nĩ waku ndũkauge nĩ waku mũgũnda ũcio by the way na ngaigua kĩeha atĩ andũ ũgakora andũ haha makĩandĩka ũrĩa matunyĩtwo mbeca na by the way even today I've remembered kwĩna madam ũgũkĩte ũgũtũmĩtwo nĩ the mom nake aheire ga story gake very sad na ndeciria atĩrĩrĩ andũ nĩ ũkũmethera mũndũ wa offense merende kũmũrĩha nĩ marenda gũfencerwo kwao no problem imagine atĩ ũramakio nĩ gũfence already title yenyu imagine arĩa angĩ mamakagio ndũmakagio nginya nĩ gũfence ũmakagio gake kĩu nĩ gĩaku twĩ na title atĩ nginya ndũngĩhota gũfence imagine so rĩu mũndũ kwenda gũfence nĩ kuona Wambui kana hũrĩre director you can talk to the director nĩ akũma connect na mũndũ kũmateithia kũfence buroti ciao. It is very important by the way nĩ ũndũ wa security and especially tarĩ ũguo kũraura bacon no ithikwo nĩ tĩri ũguo he bata kũfence buroti yaku. Jiras doctor wa niulize miti ziko ama zilikauka? Ziko miti zimemea vizuri sana by the way. Miti ziko na zimemea na ndukigwa wasiwasi ona hanini. Turoiga atiriri turoiga muthenya wa Saturday no please oka turie nyama ucoke weta title deed yaku uinuke na title wena ukienda kuria nyama ri igithia Faraja Gardens phase 4 bro tire tigarite around less than 15 wona waigithia na cio ri ukuigithio bro ti imwe coka Saturday weke atia kuria nyama weterere title and by the way it is true nona qualification ya kuria nyama na kuona andu makihera title igucumikira ni agure Faraja 4 Faraja 4 na goka Saturday abere arie acoke one andu makiheo title one andu makiheo title so kiriongweka wa mbere ukuhura either 0729 870 uka inbox ida ici cio guthira thira no turahari project irari thaka ni Faraja Gardens phase 4 ni Faraja Gardens phase 4 kuma matu guthie mutu wa mwaki ni rami dakika icigana dakika 10 peke yake tucihete nyingi dakika 10 ikoragwo ikinye ejo itikinya tondera haya kuma hau mutu wa mwaki kuingira kale mũgũnda-inĩ dakika 5 peke yake icio nĩ dakika 15 na ndũngĩona ta waci tũciĩka atĩ tondũ ũraigua milioni njega tondũ na bara nĩ thondeke milioni nene haya number 2 kuma matu nĩ dakika 45 I mean kuma thika gũthiĩ matu dakika 45 yes 45 minutes buroti ici rĩ maĩ marĩa maroima kũrĩa Faraja phase 2 marathiĩ nginya Faraja Gardens phase 4 na phase 3 bado na phase 3 na phase 1 ũguo maĩ macio nĩ ũkũgunĩka namo number 2 number 2 mũndũ wothe ũrenda kũigithia kũu wĩna 50,000 booking 50,000 fee nĩyo icio ingĩ ũkaraikia na mĩeri 6 6 months na by the way ona ikoragwo ĩrĩ 7 months tondũ tũtigũtaragĩra the first month ĩrĩa wa book nayo tũgũtaragĩra kuma the next month so nĩ mĩeri 7 ũgakorwo ũrĩkĩtie ti 200,000 uyo rari kahora na mũndũ wa cash tugakone discount ya 10,000 exactly tondu ni msimu wa Christmas 10,000 ugakigura kaburi ugakena na family umwacokeria mwiri ngatho uguo kugura na 190,000 shillings na nĩnjũĩ mai haha maroria atiriri no nyende gũtũma na ngonerwo ni every Wednesday na Saturday no mutikauge Saturday no Saturday no tutigathiĩ so until Wednesday next week until Wednesday next week Grace Wairi Mwangania gũcereirwo tondu horo wa fencing nĩ twaria Grace toko twaria horo wa fencing Grace twiga mũndũ arĩrie director nĩ egwetha mũndũ ũrĩa ũrĩ fencagira andũ nĩgetha mbĩonanie the mode of fencing na ngwĩciria gũkĩona kawĩra ga gũfence tondu harĩ ũrĩa mũndũ arenda kũfencerwo buroti yake so nĩ marie na director nĩ gũteithĩrĩrio how all right so 0729
870 822 kana 0798 008 008. So ungihora kana uke inbox tha ici ni ukugunika na ploti imwe thiini wa Faraja Garden Phase 4 weterere title deed by the end of January kana beginning of February ukorwo na document yo ya kunyitithia na guoko guo na ndĩreciria mũndũ arutĩte over 3 quarterly na nĩ haririkana nĩ twa insistaga tukoiga atĩrĩrĩ ũrĩhĩte ngiri cio 50 rĩ nĩ tũrakũ allow anjĩrĩria ku fence buroti yaku. Yes, anjĩrĩria ku fence buroti yaku tondũ rĩrĩ that shows your seriousness. Mũndũ raruta ngiri 50 barothi rĩ ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte itua nĩ arenda ku invest. Ũguo wona warĩha ngiri icio ciaku 50 rĩ ndũkĩanjĩrĩria ku fence kana gũkĩhanda mĩtĩ to Grace maragĩtinda makĩũria haha ũhoro wa mĩtĩ. Bata by the way because that area is very fertile by the way na project ĩyo by the way nĩ thaka pio harĩ mũndũ renda gwaka harĩ mũndũ renda kũmĩiga hau ĩkorwo ĩkĩongerera faida. It is very very beautiful by the way. All right. Yes. So it is asking ati gwena ngiri 50 ndũkũhetũkĩrĩrwo we wagũrĩte katutu no ũrakwĩra ndũkagũre Faraja Garden Phase 4 na rĩkorwo amĩona ũrĩa ikarĩte atĩ nginya twarĩmwo nĩ kũmĩclassify atĩ Phase 1 na Phase 2 kana commercial na residential na rĩkorwo tu amĩona ũrĩa ikarĩte tiga ũguo ũngĩigithia kĩa kĩmwe wongereria kwaragana. By the way, hari customer iria ciagũrĩte katutu mangĩrathire Faraja 4 tondũ gũkĩrĩ nao makĩgũrĩte kuma katutu ruga project ĩno nĩ thaka gũkĩra Katutu Gardens nĩ thaka but it's a very beautiful project by the way na nĩ wakĩigua harĩ ĩrĩ kuma Matu Town nĩ ndagĩka 10 ongerera kamwe we wagũrĩte katutu githĩ ndũigua titles nĩ ciumĩte. Yes wĩko title nĩ nyumu rĩ angĩkorwo cia katutu nĩ iraumire rĩ bas cia Faraja 4 nĩcio mũretigia tokorwo watũthimaga na katutu na nĩ iroimire ndũkĩoe kĩmwe harĩa Faraja na no ngiri 50 kũigĩrĩra by rũciũ hwainĩ tũkorwo tũgĩtiriha matũthimaga na cia katutu tondũ nĩ nyingĩ nĩkĩo matũthimaga nacio. Na mũndũ njũririe atĩ ona nĩ Virginia twarĩ nake ira Virginia aranjũria katutu nĩ mwanini rĩ 27 Ndamũtikiko nina gwiki taito nginya taito ciho metha-inĩ na tugakorwo tũgĩcinia mũthenya wa Saturday nigetha andũ arĩa othe magũtuta na by the Virginia nĩ agoka she'll be coming. Wow. Na Keira aranjĩra atakuja ako karibu sana andũ ta Kate Mugo. Wow. All right. Arĩa magũrĩte buroti nyanya arĩa magĩtinda makĩũria taito nĩ marakũhete pressure ta mbocokerie rũce Madziu kana barabara ya Phase 2 nĩ yathondekirwo atĩ aroria bara no neo ũroria bara nĩyo tũkĩtiga rĩu bara kuma harĩa tũimagĩra rami-inĩ rĩ nĩcio rĩngĩ tũtiranĩrĩra he gĩtanga kĩrokire itũra nĩkĩo raigua kĩrekĩrĩra andũ thitima nginya kũndũ ta nyũmba magĩkĩra tũraria kahora icio tũtiranĩrĩra barabara ĩyo kĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo ĩhũthĩirie andũ Phase 4 rĩu ĩthondeketwo nona nginya ĩthondeketwo ciarĩ nona harĩa tũingagĩra nĩgetha tũkinye mũgũnda nĩona barabara ĩyo nĩ ĩraramirio ona tiga ũguo bara icio ithondeketwo rĩu ciarĩ ĩrĩa ĩgete harĩa kamũrima ndũngĩkwama ka mũtua mwaki na njĩra ĩno ĩngĩ haha mũtua mwaki shopping center ĩrĩa akĩoĩ njĩra nĩ igĩrĩ thaa ici njia nĩ mbili na ciothe nĩ thondeke. No kahota gũkinya thĩinĩ wa buroti ciaku wega ona barabara thĩinĩ wa buroti nĩ iturĩtwo ũrĩa rĩ cikayo icio tũigaretwo mase mũirũrĩ rĩ that's me nilikuwa nawapima I am sending my 50k but sijui Faraja 4 sasa kuja inbox mimi nitakuelezea vizuri ndio kwenda na kwa nini kĩngũire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa tawĩkia ndũkĩgeranio-inĩ kirari kigeranio ni ndamenye ni kihuthu no ndingemurie ni kihuthu angianyu mwana hendio but ria ndanyithania na Golden Dream I think uhoro wa wendia wa buroti no wahuthire na uhoro wa ndugukorwo na doubt tondu andu aingi ni twaragia nao ukacua mundu ni njui wana hendio ndirarega but this time round ni ukumenya ati Ngai uri hoyaga ri ni agutetagira tondu na ni wega bado ukera Ngai akuhe directions tundu kwina kambuni njega it is very important by the way onoki ugicaguraga Golden Dream wewe na doubt bado it is always good tamba wali na Ngai waku umenye direction ĩrĩa gukuhe wona kwira kuu urathie gwi sawa just go kejokerie miri investor miri maina okay Lucy Nyagaroria hekari moja ni how much
Lucy Nyaga ni ndika nä kuona Faraja Fo ndika nä kuona toka inbox ye turore mahurä hana må ndå gwä two Lucy Nyaga oya namba hau okay inbox tucire tuoneka no yonekane kana nä kå igana ä rä harä hatigarä te hizi Faraja 1 2 3 4 ziko karibu Katutu ama hapana? Karibu Katutu. Haya Mĩrĩma-inĩ rĩ aroria maĩ ma phase 1 and 3. Haya direct nĩ yatarĩirio horo wa maĩ. Maĩ nĩ marĩ ithimi tondũ borehole ĩrĩa twenjaga rĩ ndũngĩthiwenja te ũguo. Nĩ kũrĩ kanjũ, nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ ga process. Ka process kau nĩ karĩkĩte akĩona tiga nĩ mbura ĩrauraga nä kå ngä ambä rä irie maä macio nä matåraiga phase 1 phase 2 na phase 3 na maikå rå kio phase 4 yes tondå cio project icio ciothe ci handå hamwe within the same area so ndeciria maå ndå mothe thaa ici nä complete ũguo no mambä rä rie time ona Lucy aroiga tumweke in fact Lucy maä macio tå renja phase 2 no rä u rä cirigainie na phase 1 na phase 3 macoka mathiä phase 3 na maikå rå kia phase 4 ũguo that tells you atä Faraja 1 2 3 4 ciĩ hakuhĩ exact it is the same area nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ nĩ area ĩmwe yes atä Mary Maida ndũnerwo wega nĩ Lucy Madziuk må ndå gwä two investor Mercy Mũirũ rĩ ũka inbox getha ngå tarä ria å horo wa Faraja phase 4 angĩkorwo wĩna ngiri 50 Lucy Madziuk ithe ithe taito ciaku itirĩ imire ciothe inya kwanja imagine rĩu angĩkorwo nĩ iroimire rĩ ikia 50 ambĩrĩria gũcekua Faraja phase 4 ndũkareke thire ũtoete kĩa Faraja phase 4 by the way angĩkorwo cia Katutu nĩ cioima na biũ biũ ũmwe wale makamũkĩra taito ndũkareke phase 4 ĩthire ũtoete kĩa na wĩna ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo ũtuĩte itua so true nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ project ĩno ya Faraja Garden phase 4 itigarĩte buroti nini mũno na no twende ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ onawe wĩna buroti thĩinĩ wa project ĩno nĩ kaũndũ raithi mũno no ũgwĩtia kũgerera barothi kana director Fred Kahura namba cio no apinĩrwo hau ũguo etia mapu ũcagũre nĩgetha onawe next year ũrĩa andũ a Katutu Gardens marakena Faraja 1 Faraja 2 Faraja 3 marakena January ĩgĩthira ũkorwo ũkĩamũkĩra taito yaku kabisa ũguo noguo gakena ũrĩa marakena Rita Baby aroria ziko wapi tũiga atĩrĩrĩ no waiva matu taũni hetũka harĩa tũrĩaga ngũkũ tia gũtinda ũkĩingĩra tũkarĩa ndegwa Nginya gwete ngũkũ thaa ici hetũka harĩa tũrĩaga ngũkũ nĩ tũkarĩa ndegwa Saturday gũtigana hau hetũka wabici ya gavana nĩndũ wakinya harĩa he junction ya kũingĩra barabara ya gũthiĩ Masinga nona wami actually handũ haganĩtio rĩrĩ ndagĩka 5 ũkinye mũtu wa mwaki wakinya mũtu wa mwaki nĩ ndagĩka ingĩ 5 kũingĩra harĩa project ĩno nĩ project one of the best projects na we assure you ina title so true the project ina title once twarĩkia we process title deeds and we give you so I mean ndaka twaragia ima ta imagine in a span of what twahota kũruta title cia project 1 2 3 4 5 6 imagine tutigetie no project ĩmwe ĩrĩa tũrendia thaa ici Faraja Gardens phase 4 tũtarutĩte no tũtahete icio ingĩ ciothe na tũtiraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩ barothi he bata makorwo makĩmenya ona tũtiraria ũhoro wa mĩeri 3 by the way less than tondũ tũngĩgĩtara project ya Faraja Garden phase 1 phase 2 icio twendirie nĩ July na tũgĩkorwo tũrutĩte taitũ ũgĩkinya August mũico tũkĩingĩra Faraja 3 tũkĩruta taitũ Katutu Gardens tũrendirie na mweri na nuthu ũguo taitũ ciĩkuo within a span of 1 year nĩ tũhotete kwendia project 6 na mwaka ti mũthiru actually they are 7 tondũ ĩno nĩ gũthira ĩrathira nĩ 7 no 6 gũtirĩ tũtarutĩte taitũ ciake no ũndũ ũrĩa ndĩrakenio nĩ andũ a Katutu because those people marogia project icio it is very possible if only mwage gũtuĩka greedy
mwihoke Ngai mwage gutuika greedy, you'll be able to deliver. That is the most important thing. No nigo kambuni ya Golden Dreams ikaga. Tukehoka Ngai muno makiria na tukaga gutuika greedy. Because at the end of the day tukoragwo tukideal na andu me haha managurario, mana tunywa mbeca ciao. Na tukite ta kambuni ya Golden Dream tugaga guku ni thibitari. Golden Dream waigira guku ni thibitari, nguraro icio ciothe wina cio kuria wana tunywo, kuria we mbeca ciaku ciana nyua mai, waigira thiini wa Golden Dreams mbeca ciaku cie in the right place. Na at the end of the day kiria ukagia ni title deed, tondu yo nio the most important document wona wa invest tĩri-inĩ. Uguo wewe hau urenda gukorwo uri part of this big family ya Golden Dream, ndukaigue wina guoya. Already ni marona nginya andu aria me haha aria magurite magite ati muthenya wa Saturday ni magakorwo makiinuka na title deed ciao. It is good. Ona wewe hau ukoretwo wina guoya, please tiga guoya ucio. Golden Dreams Land and Properties Limited, kiria twakwirira, that is what we will give you. We cannot promise you something we will not deliver, by the way. Kafato kwire ati ukugura project ya Faraja Garden muthenya wa umuthi na gugikinya January muico ugakorwo na title deed yaku, tondu uguo niguo tugeka na ni kihoto giaku, tondu ni mbeca ciaku urarehe thiini wa kambuni ya Golden Dreams ukienda kuigithia tĩri-inĩ. So tiga kugia guoya, no arie na barothi tondu ni magikwihokete. They believed in you. Ni mutana kijonora ni mukenu muno tondu ri ndio enda heta ito ciothe. They believed in you, you believed in us. Nego nuona thabari ikahutha na customer ya meha hari magakena. At the end of the day we are looking for these clients happiness. Yes. Grace mwe mkaju kabisa watu wangu. Little baby, thank you so much. Little baby hora thimo kana okay inbox na baisho dekira hau twaria. Jane Gatoto Aboy and Farothi Githika, and thanks for the good work. Thank you so much. Mugiriona guku ni Mirimaina wabo nyama yakwa ukanjongera nayo nitakura Mirimaina henia ri ndo mataũkanenga marira nyama ndina mahenia ine bagocokeria ngatho Lucy Nyaga Katutu ni yathirire na niyo turaheanira taito muthenya wa Saturday. Katutu ni yathirire na nikio turakwirohora Phase Garden Phase 4 yangikorwo ni urenda gukorwo hakuhe makeria na Matu. Yes, it is 10 minutes drive from Matu makeria gukira Katutu. Yes, uguo akorwo ni arenda ari Lucy Nyaga actually wa Matu uramba guthii Faraja Gardens Phase 4 na Faraja ciothe ngetho coke uthie Katutu. So true. Wajagia na 3. Yes. Brian Wairimu Farothi nijibu WhatsApp kama umeona report yangu ukimaliza show. Alright, sawa sana ndakujibu. Sawa. So Lucy Nyaga oka inbox nawe nigatwaranirie oya namba hau ya direct ni 0729870822 0729870822 kana yakwa 0798008008. Kama my 15.5 acres ni Lunga siwezi invest cause Waduruma wamejenga kwa shamba ndani. Lunga ya kuria Mombatha gwiciria. Lunga ya kuria. Tondu Waduruma ndungimona riri. Ndungimona lunga na pipeline. Pipeline hari lunga. Ndambiona. Na usina yugo na ukiria. Ndambiona. Hili gwiciana kule pole sana Lucy, at least ndo shoki ya mwehoko niwo kutire tweno kwaja ni freehold title utire utangika na kia kiu. Exactly. Ndukaigwe wena wasiwasi ukawigithia na Golden Dreams. Ithu twakwira ati ithu tiendaga kwaria muno, twendaga title ikaria on our behalf. Tondu ni tuwe most of the people kana all the people by the way mundu wothe riri aratua itua ria guthi kugura mugunda kana kuigithia ciringi yake tĩri-inĩ, kindu kiria akoragwo agieterera muico ni kindu gigwitwa title deed. No ngiaga kugia title deed iyo ndungikorwo ri mwene mugunda ucio. Uguo thiini wa kambuni ya Golden Dreams ithuĩ twendaga title igakorwo ikiaria on our behalf. Tondu ucio niguo wira uria munene muno twagĩrĩirwo gukorwo tukiruta kwa ihinda riri kuhonia ngoro iria ciothe cianagurario. Andu aya othe ndirona makiandika haha thiini wa Farothi TV. Mundu wanate mbeca ciake, mundu wanatunywo mugunda thiini wa Golden Dreams by the way guku ukoragwo kwi mucii ino ni thibitari kiria urenda nikio kuona
kiri urenda nikio kuona rimwe no turemwo ni gutengeria maundu tondu by the Ngai nake kirutaga wira kuringana na njira ciake na ni turamenya mawira maya mothe ri mararutwo ni andu uguo no turemwo ni kuhiuhia na ni tui by the especially andu a Katutu Gardens kwina amwe maraoneta twa maikariria muno but then at the end of the day the most important thing ni ate muthenya wa Saturday ugakorwo ukiinuka na title deed ciaku cie moko ugakorwo ukiinuka nacio uguo wewe wi hau ri urenda ringi gukorwo ukiigithia na Golden Dreams ri ndukiranirie na Barothi kana director Fred Kahura nigetha ukorwo gitumirwo mapu ucagure gugikinya January muico ri onawe ugakorwo ugikena ati wina title deed yaku muhuko taya marakena mehaha Faraja 1 Faraja 2 Faraja 3 na Katutu Gardens. Alright. Yes. So ni wega we utanyitete report ya andu aria maraheo title muthenya wa Saturday we wagurite Faraja 1 2 3 na ikono wahitukio ni kuya title yaku ya Masinga Plains na Amani Gardens o hamwe na Katutu Gardens we ni turenda muthenya wa Saturday number 1 ukiorie okay we wagurite Faraja phase 4 no ukiorie tondu already ni wigithetie. Yes. We are inviting everyone by the way. Niradisha. Niki. Teuko igana. Nene tukaigwa wira wa siwa. Matikaria muno. Tunona kwena thiguku. Na ningi kwao niko gathijo. So please mutikanarie muno tondu. Makaria hanini. Kile kina bata muno ni taito. Kile kina bata muno. Ndimainuke na taito. Ndio taribu ngiriona taito na taito ngota ku understand. Nigiri ona magatuika excited over excited ni kuona taito ciao mariganirwo ni mekuria ni hari mario ha matari maretikia looking forward for the many titles thanks to Barothi. Thank you so much. Na ngona mundu gwitwo Jane Gatoto gaheana nyama yaku kuri we na Wanyambura. I to give my piece of meat to Barothi to take to Wanyambura tinie ugatwarira Wanyambura. Very good neguo ngeka Madam Jane neguo ngeka muraigwa mukenete uria tukenetio ni taito icio muraigwa mukenete uria tukenete ticitu ni cianyu ona kinya mere maina uria arakena mere maina ndirikana kwanja andwaraga ihenya mere maina kwanja ndirikanaga twi mugunda ginya ni ambaga kundora oguo atiriri ani jeri happy center kana tule cai ani jari oka amova cai urehe tu maurehe ni tugukuhingurira turi haha no na shujaa moro ingirira hau uke gate C uke house number 377 ndehe cai ucio turehe cai ugwika wega piu now akora ndekurehe ndiatiga itherũ rĩu endari akorwo ndũkũrehe tiga gũtũgeria no ruma mũno kũgeria we ati tũrĩ ndigakwandĩka gũcirĩrwo kari mũndũ akaria mũno tondũ rĩrĩ Mary Maina rĩu rĩ nona taito takwĩna taito inya rĩ mũkũrĩa nyama ya andũ ona kweli okũria Mary Maina wakerera twake tweri agia wale with you guys niende gwateire ndagwateire tiri twakwa tweri. Okay. Mother Elizabeth tuned from Lebanon, love the show. Thank you so much. Brian, welimo napenda vile mnatujibu hata tukiwapigia. Asante sana. Thank you so much. Grace welimo at least taito yangu ya Masinga iko kwa nyumba. Aya. Niguo tukora mahenya na kumbe na ruto taito. Twari era izinto bataire gucoka. Yes. We are there, we are back. Are you back? We are there, we are there. We are not there. Are you back? Not yet. We are back. We are back. Yes. Okay. Me, I'm back. All right. Yes, we are okay here. Check on your side. They can check from their end. Very good. Yes, me, I'm good. Oh, you are okay? Yeah, I'm okay. Very good. You have a problem with your internet. I have a problem with my internet. We are back. Yes, I can see we are back now. So, Tumaku, where were we? Tomorrow.
So Karen Kirote we kore Saudi Arabia, thank you so much na ukirigithie na ithue riu ni tukirikirire tugetiriri kia bata muno ni title na nikio kiratuma wona tu excited tukimwitira title cianyu tondu mwaguraga nigetha muone title mwatwihokeire mbeca cianyu mutatui mwatuonire online mugitwihoka mwanyonire online mukijihoka ngimurehera online mukimehoka na riu thutha wa gutwihoka uguo wothe ri twamurehera title deeds na kumukenia tondu gikeno kia mundu wothe wi nja ya bururi-ri aigithitie na akona title yo ri mundu ci nigua ngoro yake yahorera na tucoke tumuthaithe document yo thigwo wega. I was saying save yakwa ni jihuru title please muthenya kai yani madira mathaithira title mabaruri kai never you know the funniest thing ati ndira mathaithira title ciao tondu title cio ti ciakwa they are not mine by the way ni cianyu ni mwanjihokeire mbeca cianyu mukihokera baruthi mbeca cianyu mukihokera kambuni ya Golden Dreams mbeca cianyu na ithuiri tugitigirira ati ni twamunengereria kiria gikianyu and that is the title deed. Ndirenda guikara na title icio wabici ringi tondu by the way save ni jihuru ndire na gwa kuiga sina kwa kuweka title ndiramenya njagirwo guikara nacio ni cia mundu gwitwo Jane Gatoto akoragwo anjihokeire ni mami witu ni ukunengera ndagetekera ndikwihokete ndikwihonya na atongi mbuka no ari gathuri karia he US no nyumbukire thie kwi mam Jane nigetha ndimutwarire title ciake we mam ni nengerwa nyamu icio mundu uti wa kwihokeka tondu ndwamenya no mabangagira guthie vacation ni akanjirwo vacation ni akanjirwo tweterere riri title cia Gatutu ciume riu haha tiri kigwatio kingi title ni iraumire tuiciheane Saturday gigi tugicoka twirwo utire tugicoka twirwo but anyway please on Saturday mundu kahota kugira title deed yake please let's communicate reke twambe twaranirie nigetha tumenye on Saturday ni ukagira title yaku niguo ndikanaume wabici itari nayo nigetha ngu package wega plus a small gift we have for you by the way we have a small gift for all our clients niguo twihoka by the way na muno makiria gutwihokera mbeca cianyu ti undu wa kawaida reke ngikwire baruthi akorwo he kindu gikorwo gikiritu muno thino ni mundu gukwihokera mbeca ciake mbeca gutire mundu wihokagirwo mbeca no ni njui gukinyaniria na riu andu aya othe me haha online ni mehokete kambuni ya Golden Dreams through Baruthi TV na muno makirie kugerera we tondu we niwe wamarehire Golden Dreams muthenya wa umuthi ta kambuni ya Golden Dreams ni turaga ciugo cia kumwira no o muthenya ni tumuhoyagira ati ko murutaga wira Ngai wa muoya murathime amwike wega na muthenya uria mugakinya gucoka na mucii ni ndiraigua ngikena muno riria andu maroka tari uguo aria mokite tari uguo tuma na Madam Faith ugakora mundu ta Karo gikwira ni ndiroka na ni nguka wabici ugakora mundu ta Ana gikwira ni ndiroka na ndiroka wabici and because of the good work you've done ukaigua mundu agikurire ndangurehere ki ni wira wega umurutire you know ana maziuka kiuga ati ona tharu ni agoka turie mburi ni agoka you are very much welcome oguo ri tugateeka muno ta kambuni ya Golden Dreams tukaigua yani tutire na ciugo no tukamuhoera muno makiria kuri murutaga wira wa oguo mutihokeire mbeca cianyu ona inyu mukehokerwo ni andu angi family cianyu itura itheremete mawira manyu mature matheremete na mutikanone uru mwiko murutaga wira nigetha muthenya uria mugacoka na ithue kiria tumwendagiria mugakora nikio muturite mwiririire kiu nikio gikeno gitu ta kambuni ya Golden Dreams na tukaigua tugiteka na tugetia ati ni turahota gutigirira andu ayo othe managurario me haha andu aya maraigua ruo ngoro mundu wanate mbeca ciake muthenya wa umuthi kwina andu by the way ngoro ciao irakena na makariganirwo ni kuria matereire mbeca ciao ni gukorwo ati ni monete title deed ciao on Saturday by the way please ona ngikorwo ndurikitie kurihira buroti yaku na no wende gukorwo uri part of the event on Saturday please oka
nigetha nawe ri ugakimenya Golden Dreams wega ni matiwe the whole team. By the way, it is good ukomenya ura interact na. Yes. It is good by Moe Faroudi na director. Tugekira ki on Saturday twakorwo tutherete muno niguo kari uka no kanyu uka no kurio kwina masoda kwina kurio kwina kunyuo soda na cai ndoga cai ni muona mugwe mugire ndegwa icio gwe ndegwa icio na mwage cai mutikagenia ti cai andoga cai ni njaga cai na ndiui yakwatika kuria nyama na matio kena iria ringi mweke ati no haria membri he best ya kweri ma ng'ombe muno ni kuigithia urathi guku wetha iria tene twa kuigithia iria tathi guku nduonaga iria kurigithitio so true kuigithia tene ire director ni ngumwira yes na ni ndiraigua kinjiranite haria murango-ini ona korwo ni agucereirwo yako ugurukaga aranjire haria murango-ini andiro roria gutiri ucoro Grace wa Irimũ no tugwethere waku tutingi kunuha akorwo uri wa gacuru ukiaria tene ni tene agatuma brother auga agatuma ni brother yake aigire brother na mama agoka tafadhali na mama agoka please agatuma rinya meori Farothi tigoka ri andu eri taito tutugiri atiriri it is an open day na nigukenanira turakenanira ni uri aligwa atiriri andu eri magire taito emwe no haria mura sabotage ra nyama cia Grace ti emwe gucoka guthinjwo gaburi cia Grace wa Irimũ ona nduga muthenya takoni bamuega kana ndegwo we ikwenda gucamba ukiona bloggers maiga Golden Dream guthinja gacau asa hindi no njikirite wira by the way ni ndegwo ikario gukaerwo kana ukagura na ngamiona wala ndege twamionete kwaje tatiziro na bica runyinyi riri kangezi ndio makatokea ndege kirafara ngairo mwehokeku no by the way taigwe Grace my son my cousin my husband na mami wao ukainyuothe matume othe Grace watume wote wakuje ni Kifarothi ngamoke tu ni sawa kuri ndugio kanjage guka no mira ngodi ari irio na kanya mona na itundge mingi hindi aroka karibu sana karibu sana basi hindi aroka aroga we smart muno baidhi tutie tura notice we smart ni hindi ura notice very smart tu hindi uko na direct nyingi tuti mundu notice aga ni gukuoneria ni sample ya turi turakuhiriria Saturday by the way niki mutaraja ndi smart na we mweje ukahinyio smart ama ngoja ndenda ndio wa muthenya wa Saturday watirio kuhakwo rangi ndio wa muthenya wa Saturday director ndo ndaje kuri thina hindi nda tuhakwo urora kawoti gaka ni kundenda twikire Saturday wagekira Wednesday ndio agatoro ndirai rucio anyway andu ta na itundi maroka thaa ici ri turametera mwogo wa Saturday wa kuria nyama choma tukiheanaga title mundu akue nyama yake arie akue we ugira Grace andu Grace wa Irimũ ni anari makuire tamaka hindi ngi magikuire no ingigitigara ri makamba marie mahune cia tigara ri ni tukametikiria makue itigare ku no itigare no kuringana na list ye kuringana na ni December dume ido no tigo iguya ndudu ime ido magoka ngijare mathe na ni barabara-ini alafu ri no menya ni goko ukoiga atiriri ukona mundu ima na hau guku ni ku Golden Dream mari ona Lucy augaga atuma tu nieces na tu nephew atisiwe ni mwega tuone taito inyayo ni kunyitanirwo kila mtu ashike taito moja riu ri ukona mundu iga guku ni ku Golden Dream mari
nĩ ahũta na nĩ araigua kwĩna irio cia bũrũri. Ona harĩ ũkahĩtũkĩra hau ũgakĩhĩtũka. Tũciragia kũgũra mũgũnda gũkorwo tũkiũĩ nĩ hai. No reke tũingĩre tũmenye andũ. Tũthikĩrĩrie ndeto ici. Reke tũingĩre kuo. Okay, arĩa ng'ombe. Na me hau Thika Road. Tondũ nĩ barabara-inĩ. Harĩ mũndũ ũkahũtĩra o bara aingĩre. But anyway. Ati Barothi last time ndwarĩire na nĩguo warĩire. Nĩita makanĩdo mwĩrĩ nĩ mandiarĩire. By the way, Barothi last time ndarĩire. Ndiarĩire. Nĩ kĩhake maguta. Nĩ harĩa kwĩna ũrugarĩ. Kĩracaina. Gĩatigia kũhakwo rangi nĩ ũndũ wa Saturday. Wait, tuinuke. Nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkwenda Faraja Gardens Phase 4 ngejĩkire namba nĩgetha wĩbange o rĩu 0729870822 ĩyo nĩ ya director 0729870822 kana 0798008008 na twiga wega cash nĩ ngiri 190 installment nĩ ngiri 200 Oigire deposit ya ngiri 50 ona we aragurire katutu we mwĩtĩkĩrie kũgũra Faraja Gardens Phase 4 tu nĩ ũronire taito nĩ iroima na no kũra hau nĩho ũratũigĩte rĩu tu nĩ irĩkĩtie kuma rĩ ndũkĩigithie Phase 4 ĩtanathira ĩgĩthirirĩkĩra igĩrĩra deposit ya ngiri 50 icio ingĩũrĩhe kahora wega witũ tũrutaga taito cia nyumbere mũgatigia kũrĩhaga deposit ĩyo ĩngĩ rĩrĩa ũkarĩkia no kũmĩoya wabici ndigũcihe kambuni nyingĩ ciĩkaga ũguo mũndũ agatũmakĩra ribaĩrĩ tarĩu taito icio rĩguo tũrutĩte cia katutu andũ aingĩ matirĩkĩtie no rĩu rĩ ithuĩ tũcirutaga tũikare nacio we warĩkia ũkagĩra wabici gĩtio horo mwega ũcio na mbere ũrĩkĩtie amba ũthiĩ ũgĩre director tondũ nginya arĩaria na nĩ ngoro ndatarĩria andũ aya ũhoro wa project ya Faraja Garden Phase 4 we ũrenda project ya Faraja Garden Phase 4 by the way it is 10 minutes drive from Matu town wewe hau ũrenda gũkorwo ri part of the big family ya Golden Dreams Land and Properties Limited tondũ nĩ twakwĩra atĩ ithuĩ ta kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tutigagĩrĩra atĩ kĩrĩa tũramwĩrĩra nĩkĩo tũkũmũhe ũguo we wĩ hau rĩngĩ no wenda gũkorwo ri part of the investors project ya Faraja Garden Phase 4 itigarĩte buroti nini mũno toguo twakorwo tukĩmũtarĩria there are very few plots remaining angĩkorwo no ũkorwo ũkĩenda kwĩgwatĩra buroti thĩinĩ wa project ĩno nĩ ndagĩka 10 kuma Matu town ukaingira handu hetagwo nĩ Kivandini Masinga bypass kuma hau ukaingira handu hetagwo Mutua Mwaki that is the first shopping center ĩrĩa ũgũkora hau wona waingira harĩa ukaingira na barabara ĩyo nginya handu hetagwo Kavoya that is where the project is na buroti ciothe nĩ 50 by 100 they are 50 by 100 na tukamwenderia na 200,000 shillings kuri urenda kugura na installment no kuri mũgũri wa cash tugakuhe discount ya ciringi 10,000 ũguo kugura na 190,000 shillings ndamwĩra atĩ there are very few plots remaining mũndũ gwĩtwo Barothi and very few people coming right now ũguo angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩgwatĩra buroti thĩinĩ wa project ĩno ya Faraja Garden Phase 4 korwo kĩranĩria na mũndũ gwĩtwo Barothi kana mũndũ gwĩtwo director Fred Kahura makorwo magĩgũtũmĩra map nigetha ukorwo onawe ukigwatira buroti thĩinĩ wa project ĩno reke njogoke na gũkũ nĩguo gũgĩkinya mũico wa Januari ugakorwo nawe atĩ wĩna title deed yaku tondũ tũgagĩkorwo tũgĩka mũthenya wa Saturday kũneana title deed cia Faraja Garden Phase 1 Phase 2 Phase 3 na mũno makĩria Katutu Gardens andũ arĩa maretereire title cia Katutu Gardens nĩnjũĩ marorie nĩkĩ gĩatũma njũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu nĩnjũĩ mũrarigwo no gĩtĩ no tũraiga hau tũkoimĩte diaspora nĩ andũ arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa title auge yake kũgĩra ũtukũ ndagwetereria Saturday tondũ nĩ arata tũramũhenia nĩ arata tũramũhenia auga yake akũmĩgira thaa ici mũreciria no mũreciria cio mũreciria no twaigĩra gĩtĩ kĩu
na iko imeta bururi uriku. Grace Wairimu aroria terere huko mtu anaweza jenga rentals ama ni kulima tu huko Katutu. Grace no wake rentals by the way you can, it is a very well developed place by the way gutire kindu tangiaka tondu ni kundu kwina andu already maraikara so it is very easy for you angikorwo renda gwaka rentals you can still do it. Yes, to kulima tu to kulima peke yake. Okay, yes, about the mafu ya Faraja Phase 4 right away nona hena andu marenda mafu ya Faraja Phase 4. Yes. Really, Ada igaro oka. Dare siasa. Akenya Julia, Grace Wairimu ri. Totoro yo ale. Wa Grace Wairimu we. Ndotia gũcogera ngũĩ na nduma. Oh yeah. Grace Wairimu. Oh yeah. Anyway, karibu mgeni wetu oimete kuria Belgium. Yo mwari amaigithitie kuria Katutu Gardens. Ni hindi Alands. Oka na nduma. Yes. No ndegũkĩũrio. Ni umwe wari marashughulikira kinya maundu ma ndegwa. Ni tukaria. O hamwe na taito na kimite kuria Belgium. Yes. Na ni umwe wari amaigithitie Katutu Gardens. Ndira marakorwo makinuka na taito cia on Saturday. Ni umwe wari amaigithitie Katutu Gardens na mageka subdivision. Dimagi okay. Karibu sana. Welcome. Dimagi okay. Yes, thank you. Yes. Good morning. One. Jambo Kenya. Yes. Barisiano. Karibu sana. Niki mitambo. Niki what is another kanai ko jua. None Grace Wairimu. Ona Grace Wairimu ni akumenyete. Nataka Belgium ya matu. Abodi geria mafu. Iyo ndira guikiria urimu. Uikiria mafu ri? Yes, mko poa? Yes. Uikiria mafu tarekana ni nyamba nyone mafu iyo. Ondo mukiaragia ri. Kwe. Stigarite cigana? Farodi taito cikoherwo ku. Event tutire turamera haria Royal Sports Club. Royal Sports Club. Barabara-inĩ nene ya Thika Road. Abai muthie kuhingisa. Mohoro wa hinahi. Mohoro ma hinahi na cigana? Mohoro wa hinahi ri. Hebro tinya. Inya. Hebro tinya no. Hebro tinya. Okay. Henya. Inya inyitanĩte. Best. Hali ni yale best. Isi. Mafuto ko garura. Kana isi. Ni ko jikiria mafu. Henya. 70 no hoiroje. Yes, tamejikiria. Akade nayo. Niwe kome mark na thimo. Najua ku mark na simu. Niyo tu namba. Niga ona to mirari. Ngorogetha na mundu gwitwo Helen. All right. Helen ke hokori okuo ni ngwetha. Jikile thimu ine no. Ona tuma mitambo-ini. Live thini wa Barũthi wa Thao TV. Yes. 98. Odu urabageithia. Ukaithĩtie buroti. Ukonda wĩra nĩ kwenda andũ aku nĩ makuĩ. Haya, hiyo. Uthirogire kwa Grace Wairimu kana verified. Verified. Aya, he mundu andũ nĩ megwĩtĩtie mabu so ndamũkĩria na ũcagũre na rĩu director ndaigwĩtie etia inya no harĩa gũcagũra rĩ. We shall see. Angalia kama ni hapo. Kautumwa 72, 71 kuma 69. Niko muga? Yes. Ya 72. Sawa, kama ndikire mafu. Yes. Haya igane okaigwe mohoro ma hina. Yes. One. Mwaki gware. Abogeithia andũ Grace ni aranegena. Niguo kuhana. Yes. Grace ni aranegena ati ndageithĩtie. 69 to 72. 69. Ocio etagwo Grace
Grace Wairimo 69. Yes. Ana katia sana nako. Dion. Murakwera. Ithe tuli kuo. Okay. Gukura getiriri. Yes. Mitambo no nginya haguke itari kuo. Ndio kwa ya kuga. Ndiare kuoni ni ndihoka ndi no haguraga ndihoka ndi kuo ona no okuhagurite na no ngolo ngimenya atia no okuhagurite nigetha tumweterere anyway yes ne mageithia aya marauga guku mambe mageithia bas mageithie nigetha turikie mageithie wakwa tukirikia ni horo tukugaga ugo mageithie turikie we oru mitambo kati salamu bwana okay mageithie turikie please bocokie 35 ina mundu 35 yes 35 if no nataka hiyo we 37 nataka 37 7 okay. Hii 34, 35 zile za Elizabeth Gitini. Yani. Haya 44, 45. Hatafanya na kanini? Confirm tomorrow. Haya. Good. Kebe kitoro gane kwa 37. Why? I knew I had a vision. Yes, mukire mure sawa. Ni chao. Muna somo no? Wamenyo ina dakika 5. Nani ni ndoka? Sia kurikia. Tutete mere matatu. Hani nderuha, brother. Ne keria tarere. Jere. Muraika. Ona ngoja leo. Ndoka gira kare bokaria. Ngoboka nyume ndi. Wewe ngoja atiroga. Ndio kana 18 haina mtu. 18. Mume kuri andu mendete bara na kuri ungi utendete bara kwiningina bara. Natafai kibara. Ndio mabara muno 37. 18 ni okay tiko. It is okay. Boka nyume. Good. Haya tuma hiyo 18. Horoshio koro uri muthiru. Mundu ngirenda Faraja phase 4 tutanahinga. Nikurikia turarikia. Faraja Garden phase 4. Oiga tha ici tumuikirie maburi turikirie andu mabu nigetha tucagurire o haha. So Nikia guire. Nikia guire. Yes. Nona ndora matatu ezeketi. No. Ni mageithirie. Na mageithitie. Niko kuno maranege na mageithio. Ndu mageithie. Nigetha mahorere. Aya Rose King arauga ndanona map. Rose King. Where Rose King uka inbox. Kuja inbox. Hii ndege muonete guku. 0798 enda hapo. Rose King uka nigetha ngunengere gutumire mafu. Nigetha tukirihe project ya Faraja Garden. Mumanyo nei. Aliku. Mato. Kana niki matirie. Urorio ni Grace niki waria na kuuma. Ni mumanyo nei. Mato. Ni mato mundu. Ni amekula kura yudo ukimenya. Jamu ine. Haya mundu ngirenda mafu no ige nigetha tumuikirie tha ici. Yes. Na utawikirie uga confirm nigetha tukakimenya tugakineane kia kiu. So please as soon as possible ikonenda mafu uga inbox 0798008008 0798008008 na 0729870822. Naona wabuka buroti yaku muthenya wa Saturday ugoka turie nyama.
Yes. Korea Royal Sports Club. Wimwetekeria wa buka buroti. Project ya Faraja Garden Phase 4. Tumerire ni Gate Pass yaria matagurite. Aria matagurite. Riu aya marabuka tha ici. Riu ni metekeretio guka Saturday. Tigwema. I'm so and so from Thika Kiganjo. Mimi ni fan wako. Nisaidie nauza figo yangu. Niko na candidate, sina kazi. Tujakula 3 days. Then ni shida. Atanibaya place nijengee watoi wangu. We. Nebo mwalelia baadaye. Uthena konde hiyo. Imagine. Ura kitu gitagwo thina. Thina ni muru. Nikio hiyo muge wa Njoroge ni kigatiriri. Thina ni he Ngai tuhoyaga na tuhoithagio kihinya etagwo thina. Atikwenda. Haya, na mimi atikwenda na mimi thina niguo ratumire mundu wiho ajuga arathana mundu ucio arerwo ni akugurwo nyumba. Riu araiga ni withdraw cira. By the way, you know thina korona mundu ena mbeca na me ukihota kukinya hadi mwisho ni thina kirakora thina ri thina tuma urekanire utekwenda. Yes Nawe aidhuru watu amuhare ndio mutiria thina kana ina mira kama ndio wa thina. Exactly. Riu so mukino wa ukana horo gitu ni tukuheanite turikirie no twetereirie arikie turikirie mukugate niwe twetereirie urikie ni kurikia tukurikagia riu mukirekia ri ndaigura ya mwanjambirie Saturday ndio musambirie umuthi tumusambia ni tutirauga uria kuri ni atuhe wana kuhengesha rehingita tu ni atuhenirie arenda tucoke hau rutikwenda ucoka hona riu ri atuhenirie atiriri November ni tuguthie holiday ati katutu yathira katutu tukenina taito ni iraumire ona tha ici akirite riu ni gieterire turuge January au hata ituri ni mogo me Lucy Mazuku no Lucy Mazuku no wale wabera kuigura project atiriri namba ya mpesa ndahuthirio ino tigwa Frederick wega ndamejire barite ndio very good. Haya uguo o make namba 18 ndina ndomereri igire cia ndwere ci hutetie muno kime giki githika yu haria hothe muri ni ndina witagwo Fred Kahura director Golden Dream Nane Properties Limited undu uria utumite ngoro ngihoteka muthenya wa muthi ni kuona ati kuria andu twambani na thabari matekumenya gukarikirira no Ngai ni amatithi matuika makurikiria kuria twereire matekumenya twamerera ki autha uhoro kira tumereire turi na kio moko ina muthenya wa muthi ucio ti hinya witu tikwirutanira no nitha cia Ngai twamuri ati gwikinyirie tariki 24 ni mwaka wa 2023 tutiamenya uria turauga tondu kundu kuria guthondekero taito ici ni wabici cia thirikari ni kuri mitaratara na ni kuri maundu marumagirirwo na maundu maya mothe makuruhanagia thirikari nene na ni mukui ukinya holiday kana ukuhiriria maundu maria makoro makuhiria maundu macio mothe no ni undu wa Ngai gutuiguira tha gukoro hamwe na ithu na gutwaranaga na ithu mahindire maria mothe na makiria mothe agatukinyiria tha ciake twaria ukinyiria ciake we kuri we mutorere-ini waku akuhe mbeca cia kota kuigithia akuhe hinya wa kota gutwitekia akuhe wendo wa gutwiragira mahindire maria mothe wendo ucio ri niguo utumite tukorwo tukihota kwigwatira title cienu zote sasa tuko nazo na tugabanga igongona tutoe no goka na tukaneana ki witekio ne hindi iria ugwika undu kana ugwetiki kindu kiriho na gitiriho ucio gwetagwo witekio twambire gubanga uhoro igi muri 18 no tutiumukanagia muno nego parothi wa Njoroge niki koretigira tikwenda ni maundu maria twatunganite namo thini wa uhoro wigi title dukoragwo ndu muhuthu by the way but God has been faithful that's all I can say mundu gutwa parothi na thank you muno ndu akukinyitira nginya muthenya wa Saturday na asante sana murero nguvu muno na mathaini macio riria tuhororeire thimu ndona niguo atukanire ndona niguo kuria kiria no kuyo gwati no ndamenya handu makao matwetereire koguo ndu agubanga na kwa haraka muno mwakorwo mukithira undu ucio na njira ya mwanya muno ngoma utura murathimete ona nyina utura mwikite wega ni ndire no ndu ingiuga tiga kuhoteka parothi Lucy ni arente text ira kindu
kwao ndiame kwa ciga na kwa kido kuma nä njå ragwo nä toro kuma thaa må gwanja nginya thaa kenda kidogo na thä inä wa mathaa macio å kohobu nä kå hoya to kå rwo nä toro ni nawe å rakä ona results tå tira confirm nä kå hoya rä waiga kå rwo nä toro no ndienda gå thika atä nä gå ndagå tengå tondå nä kå meka å no nginya å raihi kå rä tå ya kå ya kå rwo nä toro itharä rä korwo rä rĩega mũno rĩa gũkoma ngoma rä korwo rä rĩega mũno rĩa gũtara ihoya rĩaku actually itharä nä rĩega mũno rĩa kwĩhoya na kũhoera arata aku rĩu ihoya rĩu nĩ rĩkinyaga na ihenya mũno tondũ rĩkoragwo mũkĩhĩtana ũguo mũgĩka atĩ na arĩka makoragwo wĩra-inĩ mũno na itharĩ rĩu mabũrũri maingĩ mangĩ makoragwo mokĩrĩte no gũkũ Kenya Ngai nĩ akoragwo atugĩte mũno itharĩ rĩu koguo rĩ nĩ ũndũ wa arĩa gũkorwo marĩ wĩra rĩ na metoro ithuĩ twĩ toro rĩ nĩ ũkoragwo athiĩte ũguo ndere koguo ngwĩra atĩrĩrĩ Lucy nĩ wamũririkana Lucy to actually nginya tũkĩmwenderia mburothi iyo tũikũria maraja mezi wanu tũtekũmenya ĩgathira atĩa ĩgathira atĩa tũigua akĩaria ndeto cia inya rĩ tũkamwĩra ũkarĩkia December but today she's a proud investor ũrĩa mũthenya wa Saturday taito cigana gũkinyĩria ngeithi cia Alice etagwo Alice who Alice from gwetagwo atĩa etagwo Alice from kũ ngira kũrĩa Alice etagwo Alice wa kuma bũrũri ũrĩkũ nĩ kũrĩ Alice from Atlanta Georgia egũkũ taito ici Saturday ithano ino gĩkaira taito haya madam ũrĩa wa Faranja ũrĩa kanyũmba gake iga kanyũmba gake rĩ Mama Yvonne she's here aigua karo elia kaisa tatu agora ndomba elia ni moke Faith will also be there. Who? Faith hata alikuwa amekuja kwa ofisi. Faith yuko Atakuwa Faith Njunge. Faith Njunge Hiyo ni group ya Karo. And you will also be there. And Kafoi. Andũ acio diaspora ndakuhoya mayandĩkwo handũ makaheo handũ tondũ andũ acio nĩ makaruta wĩra barothi ũrĩa matuĩtĩkirie marĩ nja wa bũrũri niĩ na nĩ ngari on behalf of Lucy Madziuk tondũ kũrĩ andũ monete tehĩngĩ ta tembia nĩ igongona nditaraimba kũingĩra hori igongona kũhe ũhoro wa mũira ũngĩ madam ũcio etagwo Mercy na no ũcio woya mburotinya Mercy rĩ haha igũrũ rĩ ona nĩ anegenete kidogo haha ũguo nĩ akunyangĩte kidogo nĩ akunyangĩte kidogo nĩ ũndũ wa kũmũrĩra taitũ no nĩ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ aruta wĩra ũgĩthoma message ĩyo uga atĩrĩrĩ you are God sent I had prayed God to give me someone to help us in diaspora maitha ũrĩa kĩrĩ ngandastan Mercy nĩ andũ arĩa maigithirie no makorwo na guoya tondũ nĩ arĩa mataraga thikũ kana atĩrĩ kai tondũ nĩ ciinĩkĩrĩra nĩ ithe cikwenda gũthira ũrĩa nĩ ithe citanathira rĩ aratukorwo atũmĩirwo ndũmĩrĩri last week titles are out Mercy agũra cigana no ũcio ngũrakwĩra tũmakange hau nĩ mũndũ mũkenu mũno koguo rĩ barothi rĩ onakorwo twagakorwo ihoro project ĩngĩ rĩ onakorwo mũtuge atĩrĩrĩ nao sasa nĩho ngwĩraga now we can go and rest we can go and swim no nĩkĩ thikĩrĩria ndũreke yambe ndĩkie rĩu no ngũka hau no ngũka nĩ ũndũ wa kĩbarothi tondũ arĩrĩ one it is so much hurting kũrĩra mũndũ kĩndũ na ũndũ ũcio kaũkuaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo metuaga itaigua they don't have feelings anymore igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragia na nĩme ciao no ũhoro wĩgiĩ kũhingia ndũkoragwo ũndũ mũhũthũ nĩ njũĩ tũrarĩ kĩgeri-inĩ we wambire gũtũiga kĩgeri-inĩ no tũrarĩ ningĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ na kĩnene kĩa mburoti makĩria 300 icio twarĩ ihoro nacio ũhoro wĩgiĩ katutu let me tell you barothi it has not been easy nĩ harĩ ũiguaga rĩrĩ mũini ũrĩa oigire atĩrĩrĩ I don't know how I made it Sarah K I even don't know ndiũĩ kũrahanĩkirie atĩa the same God has done for katutu tũtirĩ katutu ĩrathiririe atĩa na tũtingĩhota kwerethagia atĩ tũciromirie atĩa that's how katutu it is ndingĩkwĩra atĩ tondũ ndĩrawaine na fulani it's not about who you know it's about who is with you
no Farothi muthenya mothe no kowe na namba ya president wa bũrũri wa Kenya no ndĩragũteithia tondũ ndakũĩ yes ukona namba yake tikuga atĩ nĩ mwaine yes koguo rĩ nĩ ũrĩkĩra nero atĩrĩrĩ inyuĩ awĩtĩkio o twĩtĩkĩtie na ithuĩ tũkinyagĩrĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio menya na tunanga all other protocols ciũkacihinyĩtwo you don't need people to introduce you to you just need God to introduce you to them niĩ nĩ njũĩ Farothi nĩ kũrĩ andũ Ngai aragithirie toro nĩgetha ithuĩ ciume me that one I know God of Golden Dream I know him no njega maũndũ maingĩ but I know him roiga kũrĩmbo kũrĩa ka mũndũ ũgwĩtwo Philisbudia atĩ ona korwo maiga matikũĩ niĩ nĩ ngũĩ ndigathikagĩrĩria mũno niĩ nĩ ngũĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩ kuona tũkwĩonera maitho maitũ ngĩngwĩra Farothi mweri wetano wetandatũ wa mũgwanja wenana wa kenda wa ikũmi na ũmwe December let me tell you tukĩambĩrĩria rĩ no ũtũrĩ tiguo kũrĩ andũ ũkona Saturday kũrĩ andũ ũkĩonera Saturday thaa ici nĩ gũtwetha maratwetha let me tell you igongona rĩa Saturday Ngai ambĩtie akatũhe andũ niĩ ndĩrambaga kũ introduce na mũndũ kũrĩ now they are looking someone to introduce them to us like ngũra Farothi kũrĩ mũndũ wa kũiginoire mĩaka 3 4 5 mĩthiru rĩrĩa wahiũranagia na kũrĩa Naikuru karendio-inĩ karĩ ũguo kũrĩ mũndũ wa gwĩkire matharau no mũndũ ũcio nĩ egũcaria mũndũ thaa ici nĩwe Farothi no ũnyitithanie nake nĩkĩ akĩrĩwe mwena Farothi Studios please ũnyitithanie nake tondũ ndĩna ka show ndĩna ka idea na proposal na mũndũ ũcio no agwĩkire matharau ayũtiagĩti-inĩ ngwĩraga he mũndũ wandũrĩie KBC no mũthenya ũmwe Ngai nĩ arekire oka ndĩmwĩkithie interview andũrĩie njĩraga nĩ ngathĩ ũkandĩkwo gũkũ nĩwe na ngora oine nginya na cũcũ nĩ cũcũ watũma nyandĩkwo KBC tondũ nĩ moine no rĩrĩ Farothi nĩko ndakũra atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩna namba ya mũtongoria wa bũrũri no mũtongoria wa bũrũri no akorwo atakũĩ koguo rĩ ndĩrabatara maũndũ macio mothe ũrabatara kũmenyana nake ithuĩ rĩ arĩa maugĩte nĩ mĩtĩ nĩ sawa arĩa maugĩte nĩ sawa you don't need to explain yourself you just need God to explain explain it to amere how it has been so to that maũndũ macio magatũma kĩ tũhotwo yani maũndũ no mahotete mũndũ nĩko ndakora atĩrĩrĩ even if mũthenya mũthĩ ndakwĩra twarĩkia ũtanamba kũingĩra live harĩa hau tũgathiĩ nĩ harĩ swimming pool nĩguo ngugaga rĩu yenda maĩ manini swimming pool nĩ thamakĩra ũrĩa rĩ King's daughter rĩ nĩ mũgĩ amenya tondũ mbeca ciake akona Friday rĩ a hold namba 18 na 15 nĩ agũikĩria arĩkie Friday gĩtigathiĩ so thank you mũno makĩngũci nĩ agũtũmĩra oiga a hold rũciũ ti Thursday icio ingĩikia Friday nĩgetha gĩtikae kumagara tondũ nĩona gĩgũthio akiuga nĩ kũgũra so thank you mũno King's daughter obana cia kinya no reto Grace King's daughter katuti okiuga rĩa tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tania marĩtwa macio mwana wa mũthamaki nĩ ciakinya mwana wa mũthamaki rathimwo mũno Ngai ũmwe agwĩkega na agũtũ na cikanage niĩ ngwĩra atĩrĩ Farothi Saturday it will be an event an event ya gũkorwo tũkĩra Ngai nĩ wega it is a Thanksgiving event not even about it issue not even okay the situation in your climax like okay the situation in your by the way lakini to us as Golden Dream it is an event just tell God thank you just tell God thank you me I lack due ni thank you Farothi yes sometimes these are the things gweraga stomaga mũndũ aturie maru ũremetwo nĩ kũhoya gaita maithori nĩ kũgegio nĩ Ngai no na Ngai Farothi ukanatige Ngai ũyũ ndũkanatige Ngai ũyũ rĩmwe brother nĩ ya kwendeka wahotwo nĩ wega wake ũcio nĩguo ũhota sometimes I don't know I even do no twarĩ horo igĩtũ tigĩte brother cigana lakini turahingũrire imagine Farothi turahingũrire Faraja Gardens phase 4 85 plots gatagatĩ kwarĩ mweri was it 15 kari kiumia gĩa kerĩ kĩa November is it it was second Saturday
ya November. Today we are talking of how many plots. You see, okay, ugisoka ugeniki. Okay, that here. Okay, how can you explain by the way? Okay, ugiuga atia. No, how you got it? Right, where I got there. And explain, I got there. State and explain 10 marks. So, how ugi explain you get there? Ado guy. Where one of the best yako gidi hamuna idure. Ugiwa sirare. Do you know omode farodi? Gutire forori ono omode ni wade tudete. Ona kore na ntaga mafori mata. Yani percentage in Africa. In Africa. By the way, that's the truth. South African to that, yeah. South Sudan to that, yeah. By the way, yes. Yeah. South Africa, there are 3 ladies. Na he ukiwa dika ne Morocco kane Comoros di hata ku understand nyamo. Imagine, ikira United States. Yes. Go 3 state your name we. Tutare modo. One ambassador. Ogiwa ne kole Golden Dream. Ati umode farodi do gikira ndege odi Atlanta Georgia wage Morota Alice. Dogedie wage odi kudogo weto odi Qatar wage adoko. Dogedie Dubai wage ado. Dogedie Saudi wage ado. Dogedie Lebanon wage ado. Dogedie yani umahau ikera other continents. Dogedie UK, dogedie ko Europe were there. Wage representative wa Golden Dream. Okay, okay, gori tere farodi. Adroje to matura kure, na maratura kure, na maratura mare gurari ere. They are maigete ndo hidere. What about if we missed, my friend? What could we be talking at the end of the year? Nikioda kwa tere. Now, no hado maikara makare abo. Bori te girare kire bere. Te bori. Gorire. No kora ko dakura tere no hado maikara. We are very keen. This time around. No. Wewe event in name. No. Ana example nango. Ana example nango. Tukagwete buri rari. Hana hodo maikaraga. Na gota buri torwa ne ku kama gokona. Yari ho Saturday tukari ngombe. Saturday tukari ngombe. Duga tere. Kire wigwa ado metwo musemonio marieri. It's because of this. Yes. But above all, because of God. Sure. Nera wigwa kogita ngai wa be muhai farodi ni uri we kuki undu ngai ukaiwa koge muhai ni thire taito cia katutugu cio the hamu ndori mwathani koro ukorogwo hakuhi na mundu ndeci agira ndona kari we ngai yes uguo no okere mauna mo mohora mahinahi ate taito cia katutu gardens all of them they are out yes wow. Wewe tuekore Saturday. We were winding up. Igoteo tu Saturday. Twaririe tene. Twaririe. Okay, mugira mokari yake. No iru rogi thikira maundu. Mwana kinya Grace ni abamaka. Oria ni kiwa gweta mburi na ni ng'ombe. Tumerire ni ng'ombe. Ndukagwete mburi haha. Oria. Grace the moderator. Grace augire magoka andu ana. Oh. Aratuma andu ana. Na mundu onjiri ati muthenya ucio matikaruga. Ni sawa mutikaruge mugoka. Grace ni jo korogwo nyika tio to hegisa. Augire aratuma andu ana. No. We only ni je mamu anyu tu. Augire na ni cieri na nefi. Uguo ni atano. Ni sawa Grace magoka othe. Tio to hegisa. Nikio ginya akite. Grace ni akahota to? Yes. By the way. No kamera mawe katane. Please. Matikage gya kuri. Ni matikage. Nagathĩnjĩrwo kũu. Ng'ombe. Igathĩnjwo tũkĩona. No gĩtoke no kana mũtwe. Wewe makũmbĩ rĩ. Kĩo kũrĩa ningĩ. Niĩ natokire na nyama kuma Nairobi. Ndio nyenda irio ciĩ hĩu. Ciarutwo wo ngari-inĩ ciĩ hĩu karigwo atĩrĩrĩ. Obone no mutware ng'ombe yo ri mutwa ng'ombe yo andu itonde makunekire naguo toro nginya muthe matuire matuganaga mauga iko ku handemarire makibona Grace ta uga andu ari Grace uga nginya muthuri wake ni agoka wow wa Grace son husband and nephew no ndori thire kai Grace yagira muthuri agia mugunda niguo ndori nake muthuri kai Grace yagira muthuri agia mugunda gũkũ tondũ rĩrĩ nderetire cio twaragia haha kiukiona bado na nĩ acio ndenda handũ kĩrĩa ndenda handũ galcha ndi arahutio yes
Grace dia utohekeza. You are very clever. Anywho. Yes. Ndakwira nioka. Nio koretie kani omonete. Yes. Nekuri gwatiriri. No moka bari acere. Nĩ kũrĩkia nĩ mwacererwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way. Ũguo tũgacemania mũthenya wa Saturday. Andũ arĩa macokagira ngũi amirini mo nĩ macererwo nĩ guka mwacererwo by the way nĩ tũrĩkirie ndereti ĩno no harĩa twaira director ndagĩka 2 na nĩ akĩria akĩria Forte na hana ta ikarĩte ndagĩka 5 nĩ ngũngũragia tiriri 5 tũkũmũiagĩra ndagĩka 2 ngũragia tiriri tũrorete tha 5 tũingĩria hatha 3 ũndũ ũcio mũkwaragĩrĩria rĩ ũndũ ũcio mũkwaragĩrĩria rĩ ũmwe tondũ ndinamenya tũrĩkirie kwaria ona tũbatara kũigua we ngoda kutawani wakwa ithu muthenya wa umuthi tũgũkĩte kũmera ũhoro wa Saturday tũkiuma tũkũmwĩra ũhoro wa Saturday na nĩtwarĩkia kũmwĩra ũguo mũthenya wa Saturday tũcemanie kũrĩa Royal Sports Club event ĩkanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ no mũgoka tene na mũgoka mũtarĩte mũgoka mũtarĩte tondũ irio ciĩkuo kwa wũingĩ Barothi nĩ mũiguire uga we nĩ wa gatubia nĩ akarugĩrwo gake wega muone ndo gatubia Grace kaigua gweta ũcũrũ haha ndo gatubia harĩa tũgaikara athe Gloria tiriri atha nĩ gatubia kahegero kĩngĩ no ĩremo tiriri ndĩ kũrĩa athuri makĩgũrĩte ndĩ kĩmatwara ha gatubia kũgũra kĩ kona gatubia gatheri harĩa tũma kĩrĩo geka rĩ ine harĩa karia ũngĩkenda wetiga warĩ hera ũcũrũ kũ maigua mekũnyuma gwĩtia wĩ cai mekũmenya kĩrĩa megwĩtia supplier rĩ supplier no ũmwe supplier ndagĩtĩka wa Grace wa imo breakfast gũtirĩ to icio ndo naiga atĩ 7 kĩrĩa nĩ thiu na nĩ ndĩhĩre yes rĩu rĩ ndio atĩ tũkuga atĩa we hau ha kĩrĩa nĩ kĩrĩa hau ha nĩ gatubia kabisa yes mũndũ nĩ amenya ũrĩa oiga tũrĩkirie tũinũke koguo rĩ thank you yes asante nĩ mũtugo wega cemanie mũthenya wa Saturday the title issuing day confirm attendance tene by the way diaspora confirm kwa wa diaspora nigetha tu package title cianyu tutikana citige wabici ningĩ tukinye kũrĩa ground twanjie kũrania yes it is good confirm ali mũndũ ũrĩa ũgakorwo ũgĩtũma on your behalf akorwo ndũkahota gũka ũcio ũrenda agagũkuĩra title deed ciake no make sure nĩ wamwĩra agoka na kĩbandĩ gĩake Royal Sports Club yes venue Royal Golf Club kurikana ũrĩa metaga harĩa we bridge yes ũkorwo kĩgira hau nĩ ũkona sitagote teardrops yes sharp golden dream wana waingira kũu rĩ shall be directed security tight everything okay yes nyama nĩ kũrĩa biũ ni kabisa right nĩ ndo hinya wa Ngai exactly thank you 0729870822 yes and 0798008008 uhoro nĩ twakũhe yes rĩu share inbox kama via Facebook we already project ya Faraja Garden phase 4 nigetha nao gakorwo kĩheo title ciaku ũgĩkinyia January kana February wiki ya mbere. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you. See you on Saturday. God bless you. Thank you. Thank you.